Kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Tel Shireri na ũrĩa wagĩũkĩra kwamba gũkĩarahũra ngoro citũ na nyĩmbo njega. Na atakĩrĩ nganja irĩ ũmũthĩ, nĩ ngwĩraga nĩ mũthenya wa Friday, gũtikoragwo maũndũ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩka, no na thengia ya ũguo nĩ tũkoragwo na kana ikereka itiganĩte iria tũkoragwo tũgĩgũtabanĩria gũkũ kwa Mũthingi TV. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene ngĩkũnyita ũgeni tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma marĩa magĩthiĩte na mbere kuonekana magĩturuma ng'a kana magĩturuma na njĩra nene nyũmba cia mohoro na marĩa mahanĩkĩte guothe bũrũri-inĩ, na makĩria kumanagia na ituri ciothe itiganĩte. Ĩtĩkĩra cia njung'wa yaku rĩu ngũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga, nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie, na ningĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ itemi-inĩ rĩa kũmenya maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩhana kumĩria kana kwanjĩrĩria na ũteti, wonjoria. Ona ningĩ ũmũthĩ mũthenya wa Friday nĩ tũgũkĩmenya kana nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ mũini waku, kana nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ĩ hihi nĩũĩ mũini waku na nĩkĩ ekaga. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo ndoka tũkorwo tũkĩgagũra namo. Gũkũ nĩkuo Mũthingi TV, tũramemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, nĩyo live transmission, tukimemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. No ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @MũthingiTV, kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @MũthingiTV. Good morning. Aya nĩ twagĩcokereria na gĩtĩo kĩnene kana ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria kiumĩte kĩndũ gĩtagwo Proverbs kana ibuku rĩa Proverbs. Na nĩ wega kana ndagĩkwĩrire atĩ nĩ wega tũgĩkoragwo na kiugo kĩrĩa gĩgũtũ kana gĩgũkorwo gĩgĩtũreithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ibuku rĩa Proverbs na makĩria Proverbs 22 riugĩte ũhoro wĩgiĩ kana ngũthomere o verse ya mbere, nĩ kuga atĩ a good name is to be chosen rather than great riches, and favor is better than silver and gold. The rich and the poor meet together, the Lord is the maker of all of them. Tha ibuku rĩrĩa Proverbs 22 rĩrakiuga atĩ rĩtwa rĩega nĩ kana rĩtwa rĩega ndũngĩkorwo ũkĩrĩringithania na magai ma thĩ, ona kana ningĩ kuona atĩ favor ĩrĩa yũkaga na rĩtwa rĩega atĩa. Rĩtwa nĩ rĩndũ kana nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, mwĩroreri wa Mũthingi TV. Na nĩ wega ngũmenyithia atĩ rĩtwa rĩaku rĩkoragwo rĩkuĩte indo maita merĩ. Wa mbere, rĩtwa rĩaku no rĩkũhingũrĩre mũrango na rĩtwa rĩaku no rĩkũhingĩre mũrango. Nĩ gũkĩgeria ũkiuga atĩa, rĩtwa rĩaku nĩ wega ũikare ũkĩrĩmenyagĩrĩra kuona atĩ andũ makũĩ na rĩtwa rĩaku, na tawe nĩ wega kaingĩ wĩyũragie hĩndĩ ĩrĩa rĩtwa rĩaku rĩagwetwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ ma andũ. Andũ aingĩ maneciria o kana andũ aingĩ maneciria maũndũ matiganĩte, kuona atĩ ingĩkũhe kwa mũhiano hĩndĩ ĩrĩa twagweta rĩtwa ta Jomo Kenyatta kana mũndũ ta Jaramogi Oginga Odinga, rĩtwa rĩu rĩenyewe rĩkũririkanagia atĩ aya nĩ andũ mahũthĩkire gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩtũteithĩrĩria kana magĩteithĩrĩria bũrũri kuona wĩyathi. Hĩndĩ ĩrĩa twagweta rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na makĩria mahinda-inĩ maya makĩũĩkaine ta the Lent, nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩkĩririkanagwo kuona atĩ ũyũ nĩwe mũkũri wa Akristiano na wa thĩ yothe. O tu nĩ ũndũ wa kũgweta rĩtwa rĩu nĩ gwakĩgeria gũkwĩra atĩa, ta wĩyũrie hĩndĩ yothe ũngĩkanakorwo hatĩka-inĩ kana rĩtwa rĩaku rĩngĩkana gwĩtwo, rĩtwa rĩaku no rĩteithĩrĩrie mũndũ either kuona wĩra, either gũkorwo rĩkĩmũhingũrĩra mũrango, mũndũ wohetwo na ũhoro nĩ rĩtwa rĩaku kana o kũgweterwo rĩtwa rĩaku rĩu kau, kana nĩ maandĩko makĩandĩkĩtwo wega thaburi-inĩ ya 22. Koguo maũndũ-inĩ mothe marĩa ũreka nĩ wega kũmenyerera rĩtwa, tondũ rĩtwa rĩ bata. Na hatakĩrĩ nganja irĩ ho, njĩtĩkĩrie rĩu na gĩtĩo kĩnene tũkorwo rĩu tũkĩrika magathĩti-inĩ maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka 55, nĩ gũkiuga atĩ thaa 2 yatigia oro ndagĩka 5. Na gĩtĩo kĩnene tũmũrĩke marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na o ta mũtukũ ngwambĩrĩria kana mohoro ũhoro ũrĩa ũhetwo na njĩra nene kana warie na njĩra nene nĩ Raila, why I want to be the Africa CEO. Iyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Nayo ngathĩti ya Daily kana tũrĩ ngathĩti-inĩ ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ, Raila Odinga, the master of Kenya politics, is going to be the top continental job, and in a twist of irony he will require background of his fiercest critics. President William Ruto to actualize it. Ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga gũkorwo akĩheo gĩturwa kĩnene gũkũ kana gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Fresh hope as shilling rebound. The Kenyan currency hit a new high against the dollar after the Treasury booked billions from investors to pay off the Eurobond, another 2 billion Kenya shillings Eurobond. Ngathĩti ya Daily Nation, power struggle rocks counties, the acrimony that has criticized the president's tour in Kiambu, where kana where warring political function have disrupted meetings, highlights in the supremacy battle wars. How AU bid affects Raila political game. Ũhoro wĩgiĩ Raila Amolo Odinga, na ningĩ page ya thutha ĩgakĩaria ũhoro wĩgiĩ why the shilling is gaining ground. Haya, rĩrĩa twanjĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard, arĩyo page ya kana ngathĩti ya The Standard, gũgĩũka mũndũ ũgwĩtwo kana mũndũ wakwa graphics nĩ gũkorwo akĩ display ngathĩti ĩyo ya The Standard na page ya kana, Raila needs Ruto's full support for the African Union crowning moment. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na ũrĩa ũĩkaine ta Raila Amolo Odinga rĩu nĩonekanĩte kuga atĩ kana rĩu nĩeyumĩrĩtie na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na kiuga kana kuga atĩ nĩ arahũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa African Union. Gũkĩrĩ ũguo, Raila Odinga na ũrĩa ũraheanire ndũmĩrĩri ĩno mũthenya wa ira, Raila Odinga na mararĩ na President Muhuruku wĩra wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria na ũrĩa ũĩkaine ta Olusegun Obasanjo, nĩ augĩte atĩ kana nĩ akorirwo akiuga atĩ nĩ arahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu gĩa gũtuĩka atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa African Union, and I quote, kana mĩario ya Raila augire, "I am ready to go for the chairmanship of the African Union. I have been consulting widely among friends and one of my closest friends, Obasanjo, in the continent, and I have intimidated him that I will share, I will be if there should be interest, I will be keen to serve at the continent of Africa." Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga. Nĩ wega ngũtarĩria atĩ Obasanjo rĩu arĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na Obasanjo nĩwe kana nĩ President Mũhũrũku wĩra kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria, na arĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na hatakĩrĩ nganja ĩrĩho gĩtũmi gĩake gũka gũkũ bũrũri-inĩ, arokĩte kuonana na Raila Amolo Odinga, na ũrĩa augĩte atĩ rĩu nĩ arenda kũrũgama kana nĩ arenda gũkorwo akĩrũgama gĩturwa kĩa African Union chairman. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra tabarĩra ya igagũrĩro mũthenya wa ira, ndĩrakorirwo ngĩgũtarĩria mbĩgĩga itiganĩte na iria ciũkaga na gĩturwa gĩkĩ, nĩ amu gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩnene, kuona atĩ rĩu we nĩ ũgũkorwo ũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kana ũrĩ mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ĩno ya African Union na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Koguo nĩ gĩtĩ gĩũkaga na mbĩgĩga itiganĩte, na koguo ũkaigua Raila Odinga akiuga atĩ nĩarenda gĩtĩ kĩu, no mũhaka akorwo akĩnyitwo mbaru na njĩra nene nĩ ma president, gwata anyiti itemi matiganĩte arĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ rwa African Union. Raila Odinga mararĩ na mũndũ gwĩtwo Obasanjo na ũrĩa ũrokĩte kũmũcerera, na akĩruta ndũmĩrĩri ya hamwe arĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen, nĩ araugire atĩ nĩ arĩirie wega gũkorwo kana akĩnyitĩra gĩturwa gĩkĩ. Nĩ wega ngũririkanie mwĩroreri wa Mũthingi TV atĩ Obasanjo arĩkia kwaranĩria na Raila Amolo Odinga, arathire na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na kũrĩa maronania na President William Ruto. Gũkĩrĩkana atĩ kana ndũmĩrĩri ĩkĩhithũka atĩ arathiĩte kuonana na mũndũ gwĩtwo President William Ruto gũkorwo magĩkindĩra Raila Amolo Odinga kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Raila angĩtuĩka nĩ ekũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa AU, nĩ kuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo wambambatĩra na njĩra nene ngathĩ ya kĩmabũrũri maya mokĩte thutha wa Musa Faki na ũrĩa ũkiumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Chad, nĩ ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa African Union, na rĩu gũkinyĩria rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩrĩkia wĩra wake, kuona atĩ atungatĩte gwa kahinda ka tamu 2, nĩ kuga ĩyo nĩ mĩeri 8, na kuona atĩ gĩturwa gĩkĩ mũndũ athiaga gwa kahinda ka mĩaka 4. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ kumanĩte kana nĩ gũkoretwo na kana nĩ wega ngũririkane atĩ Raila Amolo Odinga mwaka wa 2018, 2018, thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngeithi cia gĩcicing'a, President Mũhuru wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ anyitire Raila Odinga na akĩmũtwara AU, o ĩno AU, na kũrĩa akĩrĩ nyabara na makĩria wa kana nyabara wa ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na makĩria kĩndũ kĩũĩkaine ta infrastructure and development. Raila Amolo Odinga na ho akoretwo agĩtungata gĩturwa-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ wathani-inĩ, no hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aingĩrire wathani-inĩ, kwĩrĩkanaga atĩ nĩ kwarĩ na njama ĩrĩa yacũngĩrĩirie President William Ruto oro hamwe na anyiti itemi matiganĩte kwandĩkithia marũa, na ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Raila Amolo Odinga gũkorwo agĩtunyũkithio gĩturwa gĩkĩ na kĩrĩa ahetwo nĩ kana andĩkithĩtio nĩkĩo na njĩra nene nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gũkĩrĩ ũguo, ithurano nĩ ciakĩrĩkĩte kana nĩ ciakoretwo ciarĩka gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha ũcio Raila Amolo Odinga nĩ akiugire kana nĩguo rĩu acokire kuga atĩ rĩu nĩ egũkorwo akĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa rĩu gĩkĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ gĩkĩ ti ta gĩturwa kĩrĩa arĩ kuona atĩ arũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo infrastructure kana ũthii wa na mbere hĩndĩ ĩrĩa arĩ AU, na nĩ kuma mwaka-inĩ wa 2018 nginyagia mwaka wa 2022 kana 2023. Rĩu gĩturwa kĩrĩa aretha nĩ atĩ rĩu we nĩwe egũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa African Union. Koguo nĩ ũhoro ũthiĩte rĩu na mbere na gũkiumbũka. Rĩu Raila Amolo Odinga akiuga atĩ nĩ eharĩirie wega gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maya magĩthiaga na mbere nĩ wega ũmenye atĩ nĩguo akorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ no mũhaka akorwo akĩnyitwo mbaru na njĩra nene, na mũndũ wa mbere gũkorwo akĩmũnyita mbaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Samoei Ruto. Gũkiuga atĩa? Angĩkorwo President William Samoei Ruto nĩ ekũmũnyita mbaru na akorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ, maũndũ nĩ merĩ. Wa mbere, ũteti wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkuonekana ta wahũtha, kuona atĩ rĩu Raila Amolo Odinga ndegũkorwo akĩrũmbũyania na ũteti wa bũrũri wa Kenya, na koguo harĩ President William Ruto wĩra nĩ ũkũrutĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ Raila Odinga atarĩ na wĩra no akorwo agĩcũngĩrĩria gĩthagathago guothe bũrũri-inĩ. Haya, wa kerĩ, ũndũ ũyũ ũngĩhanĩka nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wambambatĩra ngathĩ ya kĩmabũrũri, kuona atĩ Raila Odinga kana gĩturwa gĩkĩ nĩ gĩturwa gĩũkaga na mbĩgĩga itiganĩte. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, mũndũ gwĩtwo nyabara wa ndundu ya maminista na ũrĩa ũĩkaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi arĩ kũrĩa mwena wa Addis Ababa na kũrĩa cikaro nene cia African Union ikoragwo, na kuona atĩ Raila Odinga angĩtuĩka rĩu nĩ egũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ, wabici yake nene ĩgũkorwo kũrĩa mwena wa Ethiopia, Addis Ababa. Ndĩrenda gũtarĩria ũhoro ũyũ ũthiĩ ũũnyitĩte ũũ wega. Thutha wa Obasanjo gũkorwo makĩrĩkania na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga, mũthenya wa ira arathire kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na kũrĩa maronania na President William Ruto, gũkĩrĩkana atĩ marathire gũkorwo makĩaranĩria kana gũkorwo makĩmatia ũhoro ũyũ. Nĩ ũhoro ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene oro nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na nĩ wega ngũririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano mĩhiũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ kahinda ta gaka mwaka mũhĩtũku mweri-inĩ wa gatatũ, mwĩroreri wakwa, nĩ wega ngũririkania atĩ nĩ kwagĩire na mũcemanio wa keheri-inĩ gatagatĩ ga President William Ruto, Obasanjo na ũrĩa nĩ president kana former president wa Nigeria, na Raila Amolo Odinga. Na thutha wa mũcemanio ũyũ nĩguo mĩrũrũngano yahorerire gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩkana atĩ kana rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio gatagatĩ ka mũcemanio wa andũ acio atatũ, ririkana atĩ na mũndũ ũngĩ warĩ mũcemanio-inĩ ũyũ, nĩ wega ngũcokie mũkwa na thutha atĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ hamwe na gĩturwa gĩkĩ kĩa African Union, kuona atĩ Musa Faki nĩ ũmwe wa kana nĩ gwakĩrĩkana atĩ rĩu Musa Faki gũkinyĩria mahinda maya nĩ gũkorwo rĩu agĩthiĩ retire, kuona atĩ rĩu wĩra wake nĩ ũrĩkĩte. Koguo nĩ kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga gũkorwo agĩikarĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa African Union kana gũkorwo akĩrũgamio nĩ president, nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo atĩ ti hĩndĩ wabangwo, kuona atĩ Obasanjo ti rĩa mbere gũka bũrũri-inĩ na nĩ marĩ na mũcemanio wa keheri-inĩ Raila Odinga, Obasanjo oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, na kũrĩa meranĩire maũndũ matiganĩte. Imwe cia ngirimiti ici rĩu ikĩonekana gũkorwo arĩ cio iroka gũkorwo iki kana gũkorwo ikĩonekana rĩu kũgĩa na maciaro. Nĩ ũhoro ũthiĩte rĩu na mbere na kũmũrĩkwo, na rĩu kumanagia kana mũthenya wa rũciũ, arĩguo tarĩki 17, nĩguo ithurano ici itanyĩtwo gũkorwo igĩtabanio cia kũmenya rĩu nĩ gũkorwo ũkĩiyũkia gĩturwa kĩu. Koguo nĩ riboti tũthiĩte na mbere na kũrũmanĩra nayo, na ningĩ nĩ riboti ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, page-inĩ ya kana na page ya gatano, ĩgĩtarĩria ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩhana o toguo ũrakĩona. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Aizo. Maũndũ makĩhana ũguo, Raila launches bid for African Union post as Nigeria ex-president Obasanjo vows to back him. Ririkana Obasanjo anatuĩka president wa Nigeria, na koguo nĩ mũndũ kũrerĩkana atĩ he is well wired kana ena connections iria ciagĩrĩire gũteithĩrĩria Raila Amolo Odinga gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ. No Obasanjo arĩ president wa Nigeria, kĩrĩa we areka nĩ kũmwĩkĩra, aramwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo campaign ya kuona kana nĩ egũtuĩka kana nĩ egũkorwo akĩiyũkia matamu maya ma wathani. President William Ruto nĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo me among the key factors kana andũ arĩa ngũthi harĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra. No nĩ tũranie atĩrĩrĩ, ndũgũ ya President William Ruto na mabũrũri kana ndũgũ ya President William Ruto na mapresident arĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, nĩyo the East Africa, ĩhana atĩa? Ndakwĩrĩte o rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Yoweri Kaguta Museveni arĩ president wa Uganda, we mũto wake kana mwĩto wake nĩ mũndũ gwĩtwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo akĩnengererio gĩtĩ gĩkĩ. Ngwatanĩro ya Kenya na Uganda ĩhana atĩa? Ngwatanĩro ya Kenya na Sudan ĩhana atĩa? Ngwatanĩro ya Kenya na bũrũri wa Tanzania ĩhana atĩa? Kuona atĩ ona ma president maya arĩ hamwe na Yoweri Kaguta Museveni, mũndũ ũgwĩtwo Samia kana Mamia Samia Suluhu Hassan, onao nĩ megũkorwo makĩnyita itemi nene harĩ gũtigĩrĩra atĩ woni wao nĩ wakorwo kana woni wao nĩ wakorwo ũkĩiguĩka. Ndĩrenda tũcokererie ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard page-inĩ ya 5. Ũkĩrĩ ũguo kana maya magĩũka ũguo, ndakorwo ngĩgũtarĩria atĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya nĩ ũgũcenjia wona Raila Amolo Odinga akorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩa African Union Chairmanship. Nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, "It is Raila personal decision to join AU, says Jubilee Party boss." Thikĩrĩria, ngwatanĩro ya Jubilee nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũĩkaine ta kana mũndũ ũĩkaine ta mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na ũrĩa ũĩkaine ta Jeremiah Kioni, nĩ augĩte atĩ ona thengia ya Raila Odinga gũkorwo akiuga atĩ nĩ egũthiĩ kũrĩa mwena wa African Union, nĩ kuga atĩ ngwatanĩro ĩno ya Azimio ĩgũtigwo ĩrũgamĩtio na ndĩrenyenyio. Nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga ũguo. Akĩaria mũndũ ũgwĩtwo Kioni nĩ augĩte atĩ the opposition party will not be shaken by Raila decision to contest for the AU chair. Ũkĩrĩ ũguo, Kioni nĩ augĩte atĩrĩ kana nĩ kana Kioni ararekereirie ndũmĩrĩri ĩno mathaa manini tu thutha wa Odinga gũkorwo akiuga atĩ kana thutha wa Odinga kwanĩrĩra atekũhitha nĩ aragĩetha wĩra kũrĩa mwena wa African Union. No toguo ndagĩkorwo ndagũtarĩria maya magĩthiaga na mbere, nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga atĩ Jubilee Party nĩ ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa Azimio la Umoja One Kenya Coalition ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Jeremiah Kioni nĩ ĩhandĩte wega ĩkauga atĩ nĩ itua kĩũmbe rĩa Raila Odinga gũthiĩ kũrũgama gĩturwa kĩu aretha. Koguo hatirĩ ũndũ ũgũkorwo kana hatirĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩenyenya. Na ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Kioni akiuga atĩ kana agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩhandĩte wega na hatirĩ ũndũ kana gũtirĩ kaũndũ gĩa gũcũngĩrĩria njatũkano. Haya, tukiuma riboti-inĩ ĩyo, tũthiĩ na mbere riboti-inĩ ĩngĩ ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kwambatĩra gwa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu ciringi ya bũrũri wa Kenya. The Kenyan shilling rallied to a new high yesterday against the dollar, regaining fresh hope to end to a current crisis involved in the step declining in its value. Nĩ gũkoretwo na ũndũ ũĩkaine ta ciringi ya Kenya gũkorwo ĩkĩhotoma na njĩra nene. Kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ciringi ya Kenya gũkorwo ĩkĩhotoma nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa dola, no rĩu kuma mwena kanagia ira rĩu dola nĩ ĩgwĩte. Na nĩ ngũhoya mũndũ ũgwĩtwo my producer Maina wa Mũcũe akorwo akĩndĩkĩrĩria riboti ya kũnjĩra ũmũthĩ ndume dola ĩrakĩgũrwo na mbeca cigana. Maya mokĩte rĩrĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo ti munini wa president Rigathĩ wa Gachagua athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkwĩhanda ũrĩa kwagĩrĩire. Ririkana atĩ bũrũri wa Kenya ũgũraga maguta kũgerera kĩndũ gĩgwĩtwo dola, na koguo rĩ, dola ya bũrũri wa Kenya kana dola yagwa nĩ kuga atĩ ciringi nĩ yambatĩra, na nĩ kuga atĩ thogora wa mũtũrĩre naguo nĩ wagwa. Ndiũ kana nĩ wanyita. Dola yagwa, ciringi ya Kenya nĩ yagĩa value, na koguo nĩ yambatĩra, na nĩ kuga atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ wagwa, kuona atĩ wahutia ngarama ya maguta, nĩ kuga atĩ na maguta maya magũragwo nĩ dola. Koguo o ta ũrĩa dola ĩrathiĩ ĩikũrũkĩte, nĩ kuga atĩ bũrũri wa Kenya ũkĩgũra maguta ũkũgũra na dola, na nĩ kuga atĩ angĩkorwo dola ĩ thĩ, nĩ gũkiuga atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũka wĩikũrũkĩte. Koguo nĩ ũhoro ũthiĩte rĩu na mbere na kuonekana ũgĩkenia andũ aingĩ. Gũkĩrĩkana atĩ the continued strengthening of the local currency is therefore expected to lower the cost of living, further easing pain of the household which are already subjected to high fuel and food prices. Ũkinyiria rĩu nĩ ũkoretwo na ngurutano na makĩria kumanagia na ngarama nene ya mũtũrĩre ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo ĩgĩturuma bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩkana atĩ kana gũkĩrĩkana atĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ũndũ ũyũ gũkorwo ũkĩhutio na njĩra nene. Na koguo ũkĩrĩkana atĩ kũgwa kwa dola nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra atĩ ciringi ya Kenya nĩ yambatĩra, na yambatĩra nĩ gũkiuga atĩ value ya dola nĩ gũkorwo ĩkĩambatĩra. Koguo nĩ wega ũikare kana nĩ wega tũikare njikare ngĩkũmenyithagia ũhoro ũrĩa na ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na good ndero dola mũthenya wa ũmũthĩ ĩragũrwo na ciringi 150, na nĩ kuga atĩ dola nĩ ĩthiĩte ĩgĩikũrũkaga, kuona atĩ kiumia kĩhĩtũku dola ĩno nĩ yakinyĩte makĩria ma ciringi 160. Na koguo na nĩ wega ngũririkanie atĩ dola yagwo nĩ kuga atĩ nginya andũ megwĩtwo investors kana aigithia nĩ mekuona handũ hega kana nĩ mekuona rĩera rĩega rĩa gũturuka rĩa gũkorwo makĩrutithia wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo it is a good steps for kana nĩ ikinya rĩega harĩ bũrũri. Tume rĩu ũhoro kana ũhoro ũcio, Tucoke ngathĩti-inĩ ya kĩndũ gĩtagwo The Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩthiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ nĩ gũkoretwo na njatũkano na makĩria icera-inĩ rĩa president kana rĩa mũndũ gwĩtwo President William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũmũthĩ akĩrĩ thikũ ya gatatũ na thikũ ya mũthia, na kũrĩa President William Ruto agĩtanyĩtwo gũka na kana gũthiĩ na mbere na kũrũgũria tabarĩra itiganĩte. Gũkĩrĩ ũguo, Deputy President Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira nĩ arathire na mbere na kuga atĩ harĩ bata wa president gũthiĩ na mbere na gũkuonio tabarĩra itiganĩte iria Akenya marabatara, akiuga atĩ tabarĩra ici nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ kana gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. President nĩ augĩte atĩ tabarĩra ciothe na iria cianjĩrĩirio nĩ thirikari ya President Uhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta gũtirĩ tabarĩra ĩgũkwama, akiuga atĩ mbeca rĩu nĩ igũthiĩ na mbere na kũrekererio o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya budget na ũrĩa ũĩkaine ta Ndindi Nyoro na nowe mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ akiuga atĩ president nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ mbeca nĩ ikũrekererio. Maya magĩthiaga na mbere, rĩu nĩ kũgĩte na njatũkano nene gatagatĩ ka ũtongoria wa kuma thirikari nene gũikũrũka nginyanĩgia kũrĩa matũra-inĩ. Ũhoro ũyũ mũrĩkĩtwo na njĩra nene ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, page-inĩ ya 7. Governors, their dispute and senators. Nĩ gũkoretwo na njatũkano nene na makĩria gatagatĩ ka either governor na senator, kana governor na ma MCA, ona kana governor na ambunge, ũndũ ũrĩa wonekanĩte rĩu gũkorwo ũkĩambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti na makĩria kũrĩa kaunti-inĩ itiganĩte. Tũkorwo tũkĩanjĩrĩria na kaunti namba 22, nĩyo kaunti ya Kiambu, na kũrĩa icera-inĩ rĩa President William Ruto, tũkĩnyitithania ũhoro ũcio na ũrĩa ndakorwo ndagũthomera, nĩ atĩ icera-inĩ rĩa President William Ruto mũthenya wa mbere kũrĩa mwena wa Lari nĩ kwagĩire na njatũkano, na nĩ thutha wa amwe a atongoria gũkorwo magĩũkanĩra mbere ya President William Ruto. Nĩ ũhoro wa gĩconoko mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa bũrũri okĩte na watongoria makona kanya kau gũkorwo magĩũkanĩrĩra, nĩ kuonekanire njatũkano nene, gũkĩrĩkana atĩ kana njatũkano ĩno ĩkĩrehwo gatagatĩ ka governor wa kaunti ya Kiambu Paul Kimani wa Matangi gwata gwata amwe a ambunge arĩ hamwe na mũmbunge kana arĩ hamwe na mbunge matiganĩte arĩa monekanire gũkorwo magĩũkĩrĩra na njĩra nene mũndũ gwĩtwo Kimani wa Matangi. Maya mokire hĩndĩ ĩrĩa kana na kũrĩa amwe a mbunge arĩa magwetetwo. Mr Wamatangi has consistently faced attack from regional MPs, including Kimani Ichung'wah, Thika Town MP Alice Ng'ang'a, who declared her seat in the 2027 bid. Gũkĩrĩ ũguo, kana mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ichung'wah nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩũkanĩra na njĩra nene na mũndũ gwĩtwo Paul Kimani wa Matangi, oro hamwe rĩu na mũndũ wa ica ikuhĩ arĩ hamwe na mũmbunge wa Thika Town na ũrĩa ũĩkaine ta Alice Ng'ang'a, na ũrĩa waugire atĩ nĩ eharĩirie gũkorwo akĩrũgama gĩturwa kĩa ũgavana. Amwe a mbunge nĩ monekanĩte gũkorwo makĩrutithania wĩra na gavana na njĩra ya thayũ, arĩ hamwe na mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, mũndũ ũĩkaine ta etagwo atĩa, mũtumia ũĩkaine ta Gathoni wa Mũcomba, na ũrĩa wonekanĩte gũkorwo arĩ mwena wa gavana. No na gũkĩrĩ ũguo, mũndũ gwĩtwo Kimani wa Matangi nĩ augĩte atĩ tamaa ya ajumbe kana tamaa ya MPs arĩa maugĩte atĩ nĩ mendaga gũkorwo magĩkungia wara na makĩria kĩgĩna-inĩ kĩa mbeca cia mũingĩ na njĩra ĩno ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ maheo tenda ona itarĩ ho nĩguo gũkorwo magĩ supply na ningĩ gũkorwo makĩungumia mbeca cia mũingĩ, nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie MPs aya kana ambunge gũkorwo na mathũgũta manene na gavana, akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩhinga mĩbaibũ yothe kaunti-inĩ ya Kiambu ya kũrĩa mbeca cia ungumania iroragĩra ajumbe. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ monekanĩte gũkorwo makĩrutithania wĩra na njĩra ya thayũ na mũndũ gwĩtwo gavana Kimani wa Matangi. Nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo na njĩra nene. Maya mathiĩte kana maya magĩthiĩ na mbere, tũkiuma kaunti-inĩ ya Kiambu, kaunti-inĩ ya Nakuru njatũkano rĩu no ĩthiĩte rĩu na mbere na kuonekana gatagatĩ ga Susan Kihika na ũrĩa nĩ gavana wa Nakuru na Tabitha Karanja na ũrĩa nĩ senator. Tabitha wa Karanja akiuga atĩ rĩu gavana Susan Kihika nĩ akoretwo akĩremwo nĩ kũruta wĩra wake. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ endekithĩtie kana nĩ akoretwo akĩendekithia andũ megwĩtwo MCAs Nakuru. The honeymoon between Governor Kihika and Senator Karanja seems to be overloaded by the controversial takeover of the Nakuru War Memorial. Ririkana thibitarĩ wa Nakuru War Memorial nĩ ũmwe wa thibitarĩ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũkorwo atĩ kana gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ti njatũkano nene gatagatĩ ka gavana oro hamwe na senator, ũkĩrĩkana atĩ kana senator akiuga atĩ gavana nĩ aremetwo kũruta wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akĩendekithia ambunge maigĩrĩre mũtaratara wa kũhagũra gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika. A plot to impeach Kisii Deputy Governor Robert Monday Robert Monda gũcũnge mũhera by 51 MPs is linked to Governor Simba Arati. Gũkũ nakuo nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii, na mbica nene mũno ĩgagĩcorwo ya ithandũkũ rĩgacoka rĩkandĩkwo Governor Osoro, na ũrĩa ũkĩrĩkanĩte atĩ nĩ akoretwo agĩ support motion ya Kũhagũrwo kwa mũnini wake na kũrĩa orĩtie majumbe kana MCAs 51 metĩkĩre gũkorwo makĩnyitana harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhagũra mũndũ ũgwĩtwo ti deputy governor. Maya mokĩte rĩrĩ njatũkano ithiĩte na mbere na kuonekana kaunti-inĩ itiganĩte. Kĩũria kĩa nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩka ũteti ũyũ nĩ tũranie atĩrĩrĩ, atongoria arĩa mokĩrire kana akenya arĩa mokĩrire rũcinĩ rwa tene magĩthiĩ magĩthura atongoria ao nĩ mbica ya kĩeha mũno kuona atĩ rĩu nĩo maranyitana na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ rĩu nĩ mambia gũcambania na ningĩ kuonania ũkoroku wao wa ũtongoria mahinda-inĩ ta maya. Rĩrĩ Wanjikũ onekanĩte gũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka kumana na ngarama nene ya mũtũrĩre kaunti itiganĩte. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kuona atĩ angĩkorwo gavana ndarĩ na mbara na MCA, gavana ena mbara na either senator, mũrũgamĩrĩri wa atumia ona kana ambunge arĩa makĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩu kana kĩrĩa arakorwo agĩthamaka. Maya na mangĩ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩenjera. Rĩu ndĩrenda twambe tũikĩrie na gĩtĩo kĩnene kana macio nĩ mamwe ma marĩa makoreketwo kana mamũrĩkĩtwo na njĩra nene ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti ya The Standard ona hamwe na ngathĩti ya Daily Nation. Ndĩrenda twambe tũikĩrie na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri wa Mũthingi TV, ririkana atĩ no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra mũhwa waku kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria rĩu tũkũhũndũka na riboti makĩria. Ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo nĩ amu nĩ tũkũharĩirie maũndũ mama nĩ tũracokereria. Ũtongoria ũrĩa mũnene wa bũrũri gũka nginyagia hau haku nja, Wanjikũ nĩ kũrĩra ararĩra wũi wakwa. Ko nĩ kũũrio hakwa niĩ no nyende maandamano mambie rũciũ tondũ thirikari ĩno nĩ tũhinyĩrĩirie harĩa tũkinyĩte. Atĩ acio me obici-inĩ cia ũmbunge na kũrĩa kũngĩ ti arĩa twacagũrire, acio nĩo meheire mandate. Ĩkaĩ thirikari ĩratwendera atĩa? It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. That a number of proposed tax measures would have significant negative impact on taxpayers. Kĩũria gĩa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre ikĩonekana gwakĩrĩria o gwakĩa. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Ĩ hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whip us on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩyo ndama ateti megwatĩire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya Mũmbi. Rĩu rĩ rĩrĩa gũtarĩ na mĩnwa maandamano marĩa mararehwo nĩ baba wanyu guka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũrarathwo. Nyitanĩra na Kariũki wa Nduati akiunanĩra njũng'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mĩthako, marebeta, nyĩmbo cia ũndũire, tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Gũtirĩ ngware ĩ mbico, nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV, na ni Mwangi wa Mũrugi. Karibuni sana once again na etagwo Tael Shiriri ni mwerekeri wakwa. Ngatho cia mwanya, asante sana mundu gwitwo George Goya akiuga good morning Kariuki, good morning to you too Pasi, akiuga ati I'm set tugithome ngathĩti, thengio muno na nĩ atũhe thimo thimo 22 verse 1 niho ndagĩkorwo ngĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Salome Mũturi, karibu sana, good morning. David Kamau agakiuga kĩrĩ on board, good morning to you mũndũ gwĩtwo David Kamau. Joan Kimani kana wa Kimani, good morning to you too. Baba for AU nĩguo mũndũ gwĩtwo David Kamau nake arakiuga good luck. Ronald Mugo agakiuga good morning great honorable Emily, karibu sana. Nĩ ũcio nĩ ngwĩciria nĩ akĩmenya mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Daniel Njogu agakiuga watching, good morning mũndũ gwĩtwo Daniel, karibu sana, agakiuga akĩrĩ kuma kũrĩ mwena wa Raini Banana, akiuga atĩ good morning na Raini Banana, gũkĩhoka atĩ inyuothe nĩ mũkĩhingũrĩire mũthingi tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Na twacokereria ikereka-inĩ rĩu ritũ rĩa kerĩ, nĩndakorwo ngĩgũthathaũra marĩa makĩrĩ kuo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkũ wega rĩu tũgĩkorwo tũkĩrika gũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ gwa kahinda ka ndagĩka cigana ũna ciũkĩte. Mũgeni wakwa nĩ akĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ studio, ndũkĩreke tũmũmenye, nĩ agĩtwĩre rĩtwa rĩake ũrĩa ekaga kumania na hau tukiambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana gũkũ kwa Mũthingi TV once again, ũgĩtũgeithie na tũkĩanjĩrĩrie ndereti itũ hau. Karibu sana. Thank you very much. Good morning, Karis. Yes, good morning. Na ngeithie mwĩroreri. Wa mbere nyambe njokerie Ngai ngatho. Yes. Nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ tũgokĩra twĩ na hinya na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Na maũndũ mangĩ maingĩ agatuongerera tondũ nĩ tũmwĩhokete na nĩ Ngai mwega. Very true. Njoke njuge nĩ ndakena nĩwe kũhe kanya gaka, nĩ kanya kangenagia tondũ nĩ gatũmaga ona mũndũ ũteciragia no akinye ta haha ta Emily. Yes. Akagĩa na mwĩhoko tondũ nĩ nditigaga kũmera kũrĩa nyumĩte. Nĩguo. Nĩ wa mbere njĩtagwo Emily Muthoni wa Kĩambati, nyumĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, gũciarwo na kũrererwo kuo. Ngaciarwo nĩ mũthuri wĩtagwo General Kĩambati Mũmaumau. Yes. Koguo ndĩ Kamaumau kanini. I am a fighter na mũno makĩria I fight for the rights of the vulnerable. Yes. Andũ arĩa matarĩ well represented, arĩa mararĩra, arĩa marenda a shoulder to lean on. Yes. Andũ akũrũ, the youth. Yes. Na cionje. But by profession, I'm an IT profession. Wow. Yes. IT profession. Yes. Karibu sana gũkũ gwitũ once again, na he kaũndũ wauga na nĩ wega mwĩroreri wakwa menye atĩ Mũthingi TV ĩ haha nĩ ũndũ wa niĩ nawe, nĩ gũkiuga atĩ ũtangĩrĩ hau tũtingĩrĩ haha. Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũkoragwo tũkĩwoera na njĩra ya gĩtĩo mũno, kuona atĩ we nĩwe ũtũmaga tũroke haha o rũcinĩ, na ningĩ tũtinde tũkĩhang'ia kuona atĩ we nĩwe ũcũngagĩrĩria Mũthingi TV ĩkorwo haha. Tiga nĩwe tũtingĩrĩ haha, na nĩkĩo na ithuĩ tũna kamweke nĩ tũheaga andũ kĩndũ gĩgwĩtwo platform ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩitũrũra, na ningĩ atongoria a rũciũ Tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩnyitanĩra nao harĩ kana tũkĩmateithĩrĩria gũkorwo makĩyũmba ũrĩa magĩrĩire, kuona atĩ ona ithuĩ nĩ favor ya Ngai na ningĩ tũgakĩheo kamweke na nĩkĩo twĩ haha, Emily. Yes. Ah, tũkĩanjĩrĩria atĩrĩrĩ, ngathĩti-inĩ citũ nĩ imũrĩkĩte ũhoro wĩgiĩ Raila Amolo Odinga gũkorwo akĩenda gĩtĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa African Union. Gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩnene mũno, kuona atĩ rĩu nĩwe egũkorwo eta mũndũ ũrĩa one of the strongest people in the continent ya Africa. Raila Odinga nĩ aranĩrĩirie ũguo na kũrĩa marĩ na president, former president wa Nigeria Obasanjo, na ndũkariganĩrwo atĩ Obasanjo mwaka mũhĩtũku ihinda ta rĩrĩ kana mweri ũyũ tũkĩte wa March, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano rĩ, Obasanjo nĩ okire bũrũri-inĩ na nĩ mũrata wa Raila wa hakuhĩ mũno, na makĩgĩa na gĩikaro na President William Ruto, Obasanjo na Raila Odinga. Gĩikaro kĩarĩ kĩa andũ atatũ, na rĩu thutha wa mwaka ũmwe kana mwaka ũmwe down the line, na hau nĩho mĩrũrũngano yahorereire, Obasanjo agĩthiĩ. Rĩu Obasanjo nĩ acokete akiuga atĩ nĩ ekũnyita mbaru Odinga gũkorwo arĩ CEO wa kĩndũ gĩtagwo African Union. Twanjĩrĩrie ndereti itũ hau. Ah, that is so nice. Very good news. Ĩyo nĩ ngathĩti thaka mũno. Na kiugo kĩu nĩ kĩega mũno. Na one thing you should know about Kenya, we support our own. Ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ya mĩthako, twambe tume kũu, ona ndirikanaga mũndũ ũcio nĩ nĩ mũkabira. Mũkabira ũrĩkũ? Very true. Kũngĩtuĩka nĩ ithuĩ tũrathurana kana nĩ ithuĩ tũrauga, we are very much behind him. That is a very seat, a very nice seat, ĩmwagĩrĩire mũno makĩria, tondũ kana nĩ aneka kana ndaneka, Raila is a brand to beat in the continent. Hey. Raila nĩ njamba. Ah, nĩ njamba, nĩ njamba, na he beats so many fronted leaders arĩa mekũrehwo In hau. fact, we angĩkorwo nĩwe ũgũkĩoya gĩturwa gĩkĩ, ndũkariganĩrwo atĩ nĩ gĩturwa gĩũkaga na mbĩgĩga itiganĩte, na bũrũri wa Kenya no wambatĩra kĩrathi ngathĩ-inĩ ya kĩmabũrũri na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa. No nĩ tũranie atĩrĩrĩ, ũteti wa bũrũri wa Kenya naguo nĩ wacenjia. Rĩu hau nĩho Tũcokerere hau hau nĩho rĩu. tũrĩ. Rĩu hau nĩ njamba itũ yagĩthiĩ, no ndigũgĩhoka yagĩthiĩ biũ, tondũ no arĩ Haha nĩ athiĩ biũ, tondũ wa rĩrĩ, Emily, mũikarĩri gĩtĩ wa Africa ũrĩa gũgwĩtwo Addis Ababa, kũu nĩguo wabici ciake irĩ, na rĩu Raila ndangĩkorwo akĩrũĩra siasa cia Kenya, yet nĩ mũndũ ũroretwo maitho ma president makĩria ma 50 arĩa me Africa nĩwe marorete. Mũgĩkũyũ nake ugaga atĩrĩrĩ, nyoki yagimara nĩ ĩrekagia rũnyondo. Raila is a senior citizen politician of this country, na nĩ atũkũnjĩte, nĩ akũnjĩte andũ ake, nĩ amwarĩirie, nĩ amwĩrĩte siasa in Kenya bila Raila, kwaria ma nĩ njongi biũ. No inyuĩ rĩ, atũraga akũnjaga rĩ, if you angĩkorwo mũtinyitĩte ũrĩa atũrĩte amwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe, ndegũgĩtũra o hau akuongithagia, na nĩ ũgĩkũrire. Very Me, I support. Onake rĩ, he has his own life. Na onake arĩ ona interest ciake in politics. Ndangĩgĩtũra o haha ĩ, akiugaga egwĩ sacrifice o gwĩ sacrifice. Let it look like an award for what he has done for this country, arĩa ongithĩtie na arĩa arerete, ingĩtũmĩra for lack of a better word. Nĩ atũbundithĩtie hau siasa zinafaa kuwa, tondũ kwaria maci ona nĩ tũrigagwo, tondũ na rĩu Ngai nĩ akĩmweheria na njĩra ĩyo, na niĩ tondũ no ndĩmũhoere mũno nĩ gĩtĩ kĩu. Siasa cingĩkorwo cihana atĩa Kenya? Nĩ kĩu nĩkĩo Now kĩũria. we have to up our game. We have to think of Kenya without Raila. Wa mbere, he has been hurt. He has been through pain. Nĩonete maritũ mũno, maingĩ maingĩ maingĩ. Let it look like a reward to him. Ndakwĩra, korwo nĩ twĩrwo tũvũte, woi, nginya ithuĩ twarĩ a UDA othe, ithuothe tũngĩrora ĩyo tũkavũtĩre Raila, because he deserves, even him, kũhorera kahora. Nĩ mũkũrũ thaa ici, thaa ici nĩ mũthuri, he's a senior citizen. Kũhorera kahora na tũindo twega na gaturwa kega, akaugaga ndarĩkirie hana ũũ, because he has really fought for this country. That's kana ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Emily no akĩigua akiuga atĩ Raila Odinga ona thengia yake gũkorwo Kana ũteti wa bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjia harĩ na maũndũ matiganĩte, kuona atĩ rĩu haha nĩho ũiguaga Akenya nĩ manyitana na tũkauga atĩ gũthiĩ atĩa kana ũ kana no reke tũnyitane mũndũ ũyũ tũmũneane harĩa. Toguo ndakwĩra, nĩ gĩturwa gĩũkaga na mbĩgĩga itiganĩte. Good morning once again. Mũndũ ũgwĩtwo Sami yule mhambo sana akiuga atĩ nĩ ararũmĩrĩra, koguo nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo ũkaheo warie na makĩria mũndũ ũgwĩtwo Nyabara wa Ndumbia, Minister Musalia Mudavadi akĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Addis Ababa na kũrĩa ithurano itanyĩtwo gũkorwo igĩtabanio. Toguo ngwĩrire, nĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo Musa Faki kuma bũrũri-inĩ wa Chad gũkorwo akĩrĩkia wathani wake. Rĩu tume ũhoro-inĩ ũcio, tũingĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciama cia bũrũri wa Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni nĩ araugire atĩ Raila athiĩ, ciama no kana kĩama kĩa Azimio no gĩgũthiĩ na mbere na kũrũgama gĩta Azimio. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Na andũ Ĩĩ, aingĩ kũrũgama maugaga nĩ gĩkũrũgama. Azimio nĩ Raila. Aca, nĩguo ndakwĩra, ndũngĩkorwo ningĩ onawe ũrarĩ so selfish, ũgakorwo ndũrĩ mũndũ ngurumĩte. Kũrĩ o arĩa ona marengurumaga in na ithuĩ enyewe thaa ici maitho-inĩ maitũ kwaria ma, we can see that, tondũ nĩma no ũrigwo karaira gaitũ kanini no thaa ici gũtirĩ. He hĩndĩ marĩ kuo we, hĩndĩ ya James Orengo, wakina Kajwang, no tarĩ wakina Anyang' Nyong'o, nĩ tuonaga he karaira kangiumĩra. Thaa ici rĩu the young Turks like Sifuna, ndũngĩmakompea na acio marĩa hĩndĩ ĩyo a tene. No rĩu acio a tene, Raila nĩ wona nake Raila nĩ njamba na nĩ mũndũ wĩ hinya na ndakũraga na ndacenjagia. Na rĩu andũ acio othe ndagweta nĩ anini kwĩ Raila. Ũngĩmarora mahana akũrũ kwĩ Raila. So we are counting them like out. They are out. Now we are counting on kina Sifuna, kinao ũyũ ũngĩ ũre Badi, yes, Badi na na Babu Babu Owino. Babu Owino. So tũgũikara na the recent times, tũgũtiga kũrora time icio ingĩ, tuge it is what it is. Raila nĩ ehera. What next? We have to stand with or without Raila, tondũ ona mũndũ nĩ agĩthiaga ũguo agakua. Ĩĩ. Koguo keke tu nĩ ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩhana na makĩria kuona atĩ andũ a Kenya Kwanza nĩ makiugĩte atĩ it is an advantage to them in the next election. Tukiuge atĩa ithuĩ? Haya. Reke ngwĩre. Yes. Nĩwona thaa ici kũngĩtuĩka Kenya Kwanza with Raila needs the support of even Kenya Kwanza. Yes, automatically he Gũtirĩ does. mũndũ ũtangĩmasupport, na niĩ no njuge it is not out of politics atĩ nĩ watweherera. Ndakwĩra, it is the goodwill of the hearts of the people of Kenya. Ũngĩona nginya mũndũ ta President Ruto atũmĩrĩte what he can. Actually, President Ruto niwe ura front Raila Odinga. Kana ndĩrakwĩra, ndũkariganĩrwo, ndakwĩra atĩ nĩ kwarĩ na mũcemanio ũrĩa watabanirio keheri-inĩ, na mũmwe ma maũndũ marĩa kwĩrĩkanaga maranĩirio nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ kana nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ na njĩra nene mũndũ ũgwĩtwo ti Odinga gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ gatagatĩ ka maũndũ maingĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Obasanjo president, na ũmenye ira marĩkia na Raila, Obasanjo arathire gwĩ President Ruto, kwĩrĩkana atĩ arathire o kũmatia mĩario ĩno. Koguo nĩ ũhoro twetereire kuona ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ, na nĩ mĩingĩ makĩria igũrũ rĩgiĩ ũteti ũyũ na ũrĩa wonekanĩte gũkorwo ũkĩhutia iturwa itiganĩte. Rĩu ciringi ya Kenya nĩ yonekanĩte kũgĩa na riri mwerũ. E mũndũ ũgwĩtwo Emily, ndiũĩ kana nĩ wonete ũguo, na nĩ thutha wa dola rĩu kwanjĩrĩria kũgwa. Twĩ haha kiumia kĩhĩtũku kana kiumia kĩhĩtũku ndamũririe kana kũrĩ na mwĩhoko, na we nĩ wanjĩrire kwĩna mwĩhoko. Ciugo ciaku rĩu nĩ citacianĩte ta ciahinga. Kwĩna mwĩhoko, dola nĩ yanjĩtie kũgwa. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Ũguo nĩguo ngoragwo hana. Karisi ingĩkwĩra gera haha, ndũkangararie mũno. Okay, Thomas God right, but my instincts are quite strong. Niĩ kuma o tene nĩ njugaga, nona mwana angĩkorwo arakwĩra ũtige kũrĩha cukuru fees ũmũgũrĩre ngari, gakari ga tũtũ twa gwĩka, no we nĩ ũrona nĩ cukuru fees ciagĩrĩire kũgũrwo. That is how where we are in Kenya. Kũrĩa tũrenda wathani ũthiĩ, ũrĩa tũrenda meke, tiguo mareka, because they know what they are doing is the right thing, kũgeria nĩguo mahote ku achieve the agendas matwĩrĩire. So I believe matingĩkorwo magĩka ũguo wothe makĩmenyaga they their 5 years gũka gũtwĩra nĩ kũrũgama. So I'm expecting good news, more and more good. These are good news, more and more good news, na gũthiĩ gũgĩtuĩkaga positive. Kũringana na maũndũ marĩ ũrĩa manyitĩte, tondũ nĩma nĩ kũnyitanu. Kũnyitanu karis. Ũguo manyitanĩte rĩ, megũka makĩrekagia kahora kahora kahora. Wow, koguo nĩ kuga atĩ nginya ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩkũgũa na Nĩ ĩkũgũa, nĩ ngarama ya ĩkũgũa. mũtũrĩre nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe marĩa makoretwo makĩonekana gũkorwo makĩhutia bũrũri na njĩra nene. Ririkana tũgũraga kĩndũ gĩgwĩtwo maguta na dola, na koguo dola yagũa nĩ kuga atĩ nginya maguta nĩ mekũgĩa raithi. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ a dola ĩno kũgũa tũrĩ ũguo rĩ, nĩ tũrania ũhoro wĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri wa Kenya. Ndiũĩ ta thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Aizu nĩ akorwo atũ display atĩ ngwĩciria dola ĩrakinyia 150, nĩ 150 kana 153, kwĩ handũ ta hau ũguo. Nĩyo ĩno ĩrakĩrũgamĩra 150.50 centi. Ũhoro wĩgiĩ thirĩ wa bũrũri wa Kenya na njĩra nene, ũkuona atĩa thirĩ wa Kenya? Nĩ tũkũhota rĩu kũrĩha kana kana mbeca nĩ ikuongerereka bũrũri-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Maũndũ mega mokaga na maũndũ mega. And I believe ona thirĩ ũcio rĩ, hau noho tũkũhota kũũrĩhĩra rĩ, tũkũhota twahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre rĩ, tũgũteng'erania naguo o ũguo hana. Ĩĩ, o ũguo hana. Koguo nĩ kwĩna mwĩhoko ũguo? Kwĩna mwĩhoko, ũtahana mwĩhoko. Aya, tũingĩre icera-inĩ rĩa mũndũ gwĩtwo President William Ruto Mount Kenya Monday kana mũthenya wa Tuesday gũcũnge mũhera. No nĩ ũrĩa maũndũ mahana kũrĩa rari atongoria magĩũkanĩra na njĩra nene, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ Mount Kenya? Wa mbere ũtongoria wĩ cama. Ona ti ũtongoria, tũkwĩta atĩa, politics. Gũkorwo kahinya-inĩ handũ ge cama na ona kwĩganithia kũu ũguo mũndũ akiuga reke ndĩganithie rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtendete kuoneka nĩwe kingpin. Ta rĩu ingĩtũmĩra gwitũ Nyandarũa rĩ, gwitũ twĩna wathani kuma gavana nginya harĩa MCA, no nĩ ũroraga rĩngĩ ũrĩa, tondũ ũcio mũndũ rĩngĩ arorete gĩtĩ kĩrĩa kĩ harĩa igũrũ nĩkĩo ngenda next time. Nĩ arageri kũ outshine, nĩ arageri kũ outshine ũcio wĩ igũrũ rĩake nĩguo atuĩke nĩwe Atuĩke nĩwe nĩguo oneke mũno, oneke mũno. First of all, mũtongoria athurwo in Kenya anjagia campaign hau na hau. Good. Sana- Na nĩkĩ? Yes. Sana sana either a re-election kana gĩtĩ kĩnene gũkĩra kĩu enakĩo. Na hiyo nimeiona sana in Kenya. So niĩ no njugire nĩ kwĩonania mareyonania nĩguo mahote kũmenyeka tene na woneke we nĩwe ũyũ, nĩwe wĩ hakuhĩ mũno na president kana nĩwe wĩ hakuhĩ mũno na andũ, tondũ ihinda rĩu nĩ rĩoneka. Ndonire mũndũ gwĩtwo Kĩmani Matangi gũkĩrĩkana atĩ kana amwe a mbunge na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Njĩtĩkĩria ngũthomere page ya kana ngwĩciria nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation, page-inĩ ya gatandatũ ĩraria ũhoro ũyũ, page-inĩ ya 7 ngũcũnge mũhera. Amwe atongoria matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ta mũmbunge tũronire mbica njũru mũno, niĩ no njugire nĩ mbica njũru mũno, MP Alice Ng'ang'a ũkĩrũgama mbere ya mũingĩ, we are only 2 years down the line, kũrũgama kuga atĩ nĩ niĩ ngahĩtahĩtana na gĩturwa kĩa gavana 2027. What a shame. Nĩ gũkoroka andũ aya. First of all, nĩ andũ akũrũ, reke tuge ũguo, to say the least, nĩ andũ akũrũ. Andũ tawe ona ũgĩthiĩ kumĩria mũtwe ũguo wakorire nĩ kũrĩ rĩtwa rĩu. Na matirĩ marakinya handũ ũkaigua mũndũ ũcio ena mbia, mũndũ ũcio nĩ arerete, nĩ athomithĩtie. In fact arorete rĩu tondũ nginya cũcũ nĩ agĩtĩtwo no gũkorwo nginya maitũ, but they still want to remain where mũndũ tawe Kariso agĩrĩirwo gũkorwo ũkiuga nĩ kwambata nyambatĩte. Arabu magagĩkorwo me overconfident nĩ ũndũ wa mbeca ciao, tondũ nĩ moĩ maũndũ matũmagĩra mbeca to clinch the seats. Ko tangĩruta wĩra Karisi, tuge we ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ MC, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ MP, tondũ gũka kuga na kanua ũguo rĩ, nĩ kuonania you have your strategies, kĩrĩa wĩigĩte rĩngĩ mbeca. Na ndakwĩra ona nĩkĩo thikũ ici Kenyans nĩ mogĩte ũndũ ũcio no ũkũgũithie, no ũkũmenithie mũno, no ũgũcambithie, no ũtũme nginya cyber bullying, wĩkwo cyber bullying. Njũru mũno. Nĩ gũkorwo nĩ ũraga nginya adabu. Kĩndũ kĩa mbere, mũtumia nĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo na twandabu twake. Ona wĩ politician kona ũtarĩ politician, ona ũgĩthiaga kũhĩtahĩtana, ta rĩu mũndũ ta Wangarĩ Maathai, haro iria arũaga rĩ, nĩ ũrona nĩ haro wothi na nĩ haro nginya wagĩrĩirwo kũrutwo ũcamũre mũndũ, tondũ agĩthiĩ gũtemanga mĩtĩ rĩ, nĩ gũthũkia arathũkia environment. No these politicians arathi kũrũa na akĩhetaga nguo tondũ nĩ arenda position in government, na nĩ atũrĩte thirikari-inĩ, nĩ arerete, nĩ ekĩte. Kĩtũranie atĩrĩrĩ, Niĩ ndĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge fulani. Nĩ mbica ĩrĩkũ ũratũcorera mbere ya president wĩ gĩtĩ-inĩ, handũ ha kũmwĩra mabataro ma akenya, one man one vote one shilling, ndĩrenda tabarĩra ya maĩ, ndĩrenda thoko, we ũrarũgama wĩ ta mũmbunge kuga atĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa ũgavana, ona mĩaka 2.5 tũtiritirihĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twatabanirie ithurano. Tũranie atĩrĩrĩ, Kenyans nĩ makinya kana Kenya nĩ makinya handũ, na especially arĩa me gĩtarũ kĩa Mount Kenya, makona atĩ nĩ ta twahĩtirie andũ arĩa twathurire ateti handũ ha atongoria. Nĩ ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ngĩkoretwo ndĩ in active politics, ngerorera na mũno mũno ndĩrarora the voter. This time ndĩrarora the voter. Ũrĩa ndĩrarora voter rĩ, ndĩrona voter nĩ arathiĩ akĩũhĩgaga nginya ũrĩa ara reason, tondũ o ũguo ndakwĩra, mũndũ ta Alice Ng'ang'a ndagĩrĩirwo nĩ Alice Ng'ang'a kana nũ? Ndaragĩrĩirwo kuga ũhoro wa nĩ nĩwe ũkarũĩra. Agĩrĩire kuga, "Niĩ nĩ niĩ ngũrehe maĩ, niĩ nĩ niĩ ngwĩka atĩ." Maũndũ marĩa ũgwĩka, reke matuĩke nĩmo magagũcokia hau gĩturwa-inĩ ona kĩu. Nĩ andũ magakwĩra we ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ ha, tondũ o ũrĩa ũrathiĩ ũkiugaga, noguo andũ marathiĩ makũnyararĩte. Andũ aya nĩ anyotu nĩ maĩ, andũ aya nĩ marenda Very barabara, true. no we mararora makona we you are just ũtongoretio nĩ nĩ nda nda yaku. Yaku, yes. Ũtongoretio nĩ nda yaku. Koguo Mount Kenya twĩ thĩ mũno. Nĩkĩo wonaga tũkĩrega gũthurwo ithuĩ atumia, tondũ arĩa ũrĩa waingĩra, most of them nĩ mathiaga makaga nginya mũndũrũme. Rĩmwe nĩ aroraga twandabu twaku, twa kanua, na tũmĩtugo twaku, ũrĩa tũhana. Ingĩgũtwara harĩa rĩ, ona nĩ wagĩthũka makĩria. Ĩĩ. So they should work and let their work ĩmathure. Ĩmathure rĩngĩ. Ĩtũme mathurwo. Na ndũ nĩwonekanĩte mũno kuona atĩ nginya mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Icũgwa nĩ monekanĩte gũkorwo makĩreha na igũrũ na gavana wa Matangi o gũkũ kaunti-inĩ ĩno, na nĩ mbica ĩtararĩ njega, handũ haracũngĩrĩirie nginya mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa president kũrũgama na kuga atĩ ti wega atongoria gũkorwo mũgĩũkanĩrĩra. Maya mokĩte rĩrĩ nakuo kũrĩa kaunti ya Naikuru, kaunti ĩrĩa ĩriganĩtie na kaunti yaku ya mũciĩ, ũkoretwo na njatũkano gatagatĩ ga Tabitha Karanja na Susan Kĩhika. Nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ningĩ nakuo kũu? Ona nĩ weka wega nĩ kuga Mount Kenya na Naikuru tũmĩoyage hano Mount Kenya. It is not a different story ona Nyandarua. Ona Nyandarua noguo kũhana. Ũrona ũguo Kiambu kũhana, Nyandarua nĩguo kũhana, na Naikuru nĩguo kũhana, tondũ ũrarora ngwĩciria nĩ marairana. Ũkona akona njĩra ĩrĩa we watũmĩrire rĩ, I can do better I than can you. do better, yes. I can do better than you, na ngũrute hau no no wage gũkorwo wĩ waki. Ta rĩu Nyandarua rũirano rũrĩa rũkoragwo Andũ marairana nĩ ũndũ wa kĩ? Kuonania you are just a one term governor. Reke tũtũmĩre gĩtĩ kĩa governor. Gĩtĩ kĩu gĩetereirwo tatiga nĩ ũkerorera. Noguo nĩguo ndĩrona trend ĩrathiĩ Naikuru. Naikuru Susan Kĩhĩka angĩkorwo nĩ agakorwo na opposition ĩmwe nene mũno mũno mũno, na agakorwo akĩopposwo nĩ arĩa thaa ici meho ena wathani-inĩ. Tiga rĩu arĩa menja, ona gavana wa gwitũ, arĩa makakorwo makĩ-oppose Nĩ andũ already arĩa me mena- government-inĩ, no nĩ agakorwo na opposition ĩmwe nene mũno. No gwĩtwo korwo igi kĩndũ gĩtagwo term limit. Ketũranie atĩrĩrĩ, he kĩũria nyendaga kũria mũno. No wende katiba ĩcenjio kwĩrĩkanage atĩ tuge ta gĩturwa kĩu kĩa gavana, kwĩrĩkanage atĩ gavana ndangĩ serve for more than two terms, tondũ kũrĩ na nominated senator arathire mbunge rauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe bill ya kuga atĩrĩrĩ, we wĩ ta gavana wauma gĩturwa kĩa gavana thutha wa mĩaka 5 kana 10, wambe ũikare nja mĩaka 5 nĩguo wĩtie gĩtĩ kĩa mũmbunge kana gĩa senator ona kana kĩa MCA. Ũguo nĩ kwagĩrĩire. It is a very good kĩrĩa, nĩ wega mũno ũguo kuga ũguo, tondũ wona watũrutĩra wĩra wega rĩ, amba ũhurũke ĩno mĩaka 5 nawe, twambe tũ digest ũrĩa ũratwĩkĩire, tũcoke tũmenye nĩ tũgũka nĩ tũgũkũhe gĩtĩ kĩ kĩu. Wa mbere nĩ ndirikanagia andũ ngamera nĩ tũrathomithia ciana, na andũ nĩ marathoma, we have professionals. Koguo we waga kũruta wĩra rĩ, eherera, tũrehe mũndũ ũngĩ. No wakĩruta wega ũrĩa ngwĩraga, ningĩ tũtingĩkĩandĩka mĩyuthi mĩtheri kana andũ fresh atheri. No nginya tũkĩkĩre ka experience hau. Tuona warĩ mwega rĩ, tũkũhe kangĩ ga gũgĩteithĩrĩria, no ndũgagĩcoka harĩa kĩrĩa, reke kĩheo mĩaka ĩyo 10. Haya, mĩaka 10 kĩu nĩ gĩturwa kĩa gavana. Niĩ nĩ ndaingĩra ndĩ ta gavana wa county namba 48 kana ndienda kũgweta county, koguo nĩkĩo ndauga gavana wa county 48. Na ũgakĩingĩra. Ĩĩ, haya, ngĩrũgama gĩturwa kĩu rĩ, nĩndĩramenya ndĩna mĩaka 10. He kĩndũ gĩgwĩtwo service delivery. Service delivery kana mũrutĩre wakwa wa wĩra ũkũhana atĩa? Number two, how will the corruption be in that time? Tondũ wa rĩrĩ, nĩ ndĩramenya ũyũ nĩ mwaka kana ĩno nĩ tamu yakwa ya mũico. Oma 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 thendi yothe ĩraingĩra kaũntĩ ĩyo nĩ ngũhiũrania nayo. Ũguo nĩguo mareka thaa ici, but nĩwona mĩaka ĩno 5 maraheo maikare nja, nĩ ĩratũhe hope. Ĩyo nĩ ĩratũhe hope, agakorwo reke ndute wĩra ĩ, njoke thiĩ nĩme mĩaka ĩno 5 ĩ, nĩngoka ndĩmaririkanie ndamareheire ma nĩ ndamareheire maĩ, nĩ ndamareheire bara. Thaa ici ona nĩguo marĩ ũru, tondũ ũguo ndakwĩra, like Mount Kenya, ũngĩrora Wamatangi anjirie kũhũrwo aingĩra ũguo, nĩ aramenya opposition ũrĩa mwanake ũcio enayo, my friend, ni mingi. Thaa ici rĩu nĩguo mareka. I'm sorry to say that in Mount Kenya nĩ kwĩyoera, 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 kwĩyoera. Koguo andũ aingĩ ona no tuge atĩ matikoragwo na bata na mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa Aca. makorwo magĩka atĩ. Aca, politics is just politics in Kenya, na ũngĩenda gwĩtĩkia rĩ, niĩ njĩtĩkagia na bipartisan talks iria iraragio. Yes, the NADCO Atĩ rĩu report. mwena wa Azimio ũkoneka nĩguo rĩu wa mũingĩ. Wetha njĩra nĩkĩ kĩaumire kũ, ũngĩũrio thaa ici ona no ũririkane nĩkĩ kĩaumire kũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ kĩaumire kũ, tondũ ona arĩa mathiĩte kũ lobby for mũingĩ, kĩrĩa mũingĩ ũrenda, matwarĩtwo na order. They are tumbocrats. Mwena ũyũ nĩ nda, na na mwena mwena ũyũ ũyũ nĩ nĩ nda. nda. Magĩgĩthiĩ nda cigĩtuka, cigĩtukana. Magĩkiumĩra o ũrĩa mathiĩte, with nothing to show. Politics in Kenya, politicians in Kenya are just politicians, na nĩkĩo ndĩrakwĩra I support Raila. Kwaria ma, ona ngorwo Raila nĩ athiĩte ũguo agathiĩ ũguo, he has something to show. He has something. Ona wona twamũrega tũtimũmenete. Onake nĩ augaga, nĩ augaga ithuĩ niĩ Gĩkũyũ gĩtimenete. Ona andũ arĩa matũmaga rĩmwe tũrakare nĩwe nĩ wafuasi wake. But Raila as a person is a great guy. He's a great man. Haya, nĩ ũndũ ũgũcokeria kĩũria kĩgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo rũhonge rwa EACC, ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio kaunti-inĩ itiganĩte, tondũ mũndũ ta Matangi arauga atĩ gĩtũmi gĩake kũhũrwo nĩ amwe a mbunge na ma MCA marauga atĩ nĩ marenda maheo tenda mũgarũ na watho. Ũhoro wĩgiĩ EACC, rũhonge rwa EACC nĩ rũtabanagia ũthuthuria waruo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Tũracoka kũingĩra nĩkĩ president arareheire andũ a Mount Kenya. EACC nĩ ĩtabanagia ũthuthuria wayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe manyitĩkana na mahĩtia nĩ makorwo magĩikio ngono? EACC in Kenya, wona judiciary na any other institution in Kenya, it's just an institution. O ũrĩa twĩ Kenya na twĩna constitution, icio ciĩtagwo laws, na ciandĩkĩtwo na bairo, ciandĩkĩtwo na gũtaipwo, no cineagwo karis, cineagwo mũndũ. EACC is run by men in Kenya, and this is Kenya. So nĩ ũgũkora kwĩna andũ ega, nĩ ũgũkora kwĩna andũ corrupt, and there is money also in Kenya, exchange of money in Kenya. So no ũkorwo we wĩ tawe wĩ mũndũ ũmwe wa EACC, ũrenda kũruta wĩra wega, no ũgakora kũrĩ ona na mbeũ ĩmwe buthu buthu kuo. Koguo ti case ndirĩ institution yone ĩmwe ingĩhetũkia in Kenya. Kenya nĩ kũũru na corruption, tondũ ũthiaga ũgakora kwĩna mbeũ ĩno, Ĩmwe, mbeũ ĩmwe buthu. Ta rĩu ona in the police, ti borithi ciothe njũru, na ti kanjũ ciothe njũru, ona gũtuĩka kanjũ nĩ irakuhĩrĩria gũkorwo ciothe nĩ njũru. Ndiũĩ mamathuraga atĩa, no borithi, borithi ti borithi ciothe njũru. No ũthiaga ũgakora borithi ũcio ageretie kũruta wĩra agacemania na kambeũ koru ha, ũndũ ũyũ ũkahora. So niĩ institutions cia Kenya, my friend, I don't have faith in any. Haya, ũhoro wĩgiĩ icera rĩrĩa president, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ wa President Ruto gũkũ Mount Kenya, akenya na makĩria andũ a gĩtarũ gĩkĩ nĩ megũteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo makĩamũkĩra kĩrĩa president aramareheire, kana ũrona no icera rĩa kawaida kũringana nawe? No njuge gũcererwo nĩ president ti ũndũ mũnini, ti ũndũ mũhũthũ. Na ũngĩona nĩ aracera ceragwo Ndũĩ mũthamaki nĩ mũndũ mũnene, na nĩ kuona ithuĩ ta ithuĩ Christians tũkoragwo twetereire mũthamaki witũ. Na kwanza rĩrĩa wamũhoya, warĩrĩra kũrĩa waigua nĩ aracerire rĩ, okaga na maũndũ na maũndũ maingĩ, very true. So we believe gũcera gwake ndegũtũtiga ũguo. Wa mbere ũmenye nĩ athurirwo mũno thĩinĩ wa Mount Kenya. A lot. And it is only fair. No nake ndarĩ auma Mount Kenya, nĩ ekĩte wega, tũtingiuga nĩ atũteanĩirie, nĩ aikarangĩte kuo, no nginya aceracere maita mangĩ na maingĩ, tondũ no nginya asolidify his base, tũthiĩ ona mbere na kũmwĩtĩkia atĩ nĩguo tũmũhe. Ndũĩ no arabatara mĩaka ĩngĩ 5. Koguo reke tũhũku icera rĩu rĩake rĩ, ndakwĩra nĩ mũthamaki, na ona ũkĩhoya ũkĩra Ngai mũthamaki. Mũririkane. Woka watwĩra na hau nĩ aracerire rĩ, tũkamenya karisi Ĩĩ, mũthamaki ana ararĩ nĩ gũkũ. agĩa mo ana nĩ agĩa nda. So reke tuge icera rĩake rĩa Mount Kenya rĩ, nĩ rĩgũtiga Mount Nĩ rĩgũtigĩrĩra rĩu Kenya. No rĩu rĩ, tũgacoka rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, ndũĩ ndangĩgĩcera akore akuage we wamwĩta, kana akora wĩna gĩko rĩ, nĩ aremagwo nĩ gũgwĩka atĩa, gũgũteithia. Rĩu aya ũũ mararũa atongoria aitũ rĩ, tũgakĩrigwo ningĩ kana nĩ megũgĩthũkĩria mũnene witũ wa bũrũri kĩrĩa aragĩthiĩte gwetha. Ĩ tondũ nĩ wamenya agĩceraga kwĩ mũndũ, acera kũrĩ o rĩ, nao makĩmũhake gĩko, makĩmũhake gĩko rĩ. Arauga atĩ, and I quote, "We should stop these early campaigns and politics. Let us remain focused on working for the people who elected us. We will not get to politics, kanauga we will get to politics when the time is right, but for now we should implement the manifesto that the people gave us upon election." Ũcio nĩ President William Ruto. Atĩrĩrĩ, mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, mũnini wa kana mũgambo wake Mount Kenya, ũngiuga nĩ mũgambo wake nĩ ũiguĩkĩte kana andũ nĩ mamwendocĩte as the leader of kingpin. Mount Kenya? Yes. We don't have a choice. First of all, anyway, he's the strongest guy right now, the strongest leader from Mount Kenya kwaria ma. Ona kana nĩ twarie tukiugaga Ndindi Nyoro athanga andũ atĩ Murang'a and Nyeri nĩ irarũa rĩ, at the moment nĩwe wĩkuo na wĩna gaturwa na wĩ mũnene rĩ, no nginya ũrĩhũrwo. And funny enough, rĩmwe ũngĩhũrwo mũno ona nĩguo ũtuĩkaga popular, tondũ niĩ personally am his supporter, na ndĩmwendete arĩ rough o ũguo arĩ rough, tondũ Kenya gũthiĩ gũthaitha thaitha mũndũ hau nĩ ũgwĩka ũngĩthaitha andũ a Kenya, my friend. Wona mũndũ ta Kibaki arĩ mũ soft, no athire ũguo akĩ resort, ndiũĩ no amũ etaga andũ mawia kuku. Nĩakinya handũ akahiũkĩrwo. Nginya ũkona rĩtwa rĩu Akamũgathĩka, rĩtiramwagĩrĩra, because he's supposed to be soft. No rĩu Rigathi rĩ, Rigathi ombĩtwe mũndũ rough, and that is what Kenyans need. Matirĩ maramũiyũkia wega tondũ nĩ marĩ maremwo, nĩ maremirwo nĩ kweheria former president Uhuru Uhuru Kenyatta. So most a bigger majority of Kenya bado metĩkĩtie Uhuru niwe kingpin. No unfortunately he's not, ndarĩ wathani-inĩ. Kadeno nĩyo the strongest in government, and I believe he'll fight. Onake no nginya abaiti. Atirĩrĩ Emily, no akorwo atarĩ wathani-inĩ kana former president, this is what people are arguing, no akorwo atarĩ wathani-inĩ, but impact ya mũndũ ũcio nĩ tũramĩigua. Gĩkũyũ tũrũaga wenyewe kwa wenyewe nĩkĩ? Ũguo nĩguo tũkoragwo. Tũrahũrana wenyewe kwa wenyewe nĩkĩ? Kimani wa Matangi arahũrana na Kimani wa Ichung'wa nĩkĩ? Tabitha Karanja arahũrana na Kĩhĩka nĩkĩ? Mbara ici rĩ tũracigua Mount Kenya, Siaya gũtirĩ, Nyanza gũtirĩ, Ukambani gũtirĩ. Nĩkĩ tũmaga Gĩkũyũ tũkorwo tũrĩ akoroku ũguo? Nĩ tũrĩ akoroku wega biũ. To wathani-inĩ, ona bamĩrĩ-inĩ, nyũmba ũngĩkora mĩciĩ itũ rĩ, tũrũaga brothers to brothers, brothers and sisters, mũkariganĩrwo mũrĩ a nyina ũmwe, na mũkarũa. Gũtirĩ difference ya ũguo tũkoragwo mĩciĩ-inĩ na nĩma ona no hinya ũkore Njaruo cikĩrũa Njaruo tu, Njaruo ikamba tu. Ona mĩciĩ ithuĩ Gĩkũyũ nĩ tũrũaga mũno, ũgakora ona we waumire mũciĩ nĩ ũndũ wa brother yaku kana nĩ ũndũ wake, tondũ nĩ mwarũa. No mwarũaga. Kĩndũ kĩa mbere, tũrĩ akoroku wega biũ. Atongoria a Mount Kenya, tũgacoka tũgatũma the voters onao makorwo maingĩre into our tabia. Nĩ arenda gũkorwo niĩ nĩwe ũkuhanĩrĩirie na MP wa gwitũ. So agakĩbundithia aya, ũyũ nĩ egũka amũhe 200 merĩ merĩ merĩ, ĩndakoroka. Ĩndonia vota gũkoroka. Nake ũrĩa aingĩra harĩa rĩ, athiĩ gwĩcokeria magana macio make merĩ, mũrakĩnegenio nĩkĩ? Mũranegenio nĩkĩ? Na agathiĩ akarũa tondũ nĩ aramenya ena mangĩ merĩ magũka kũmũ Kũmũmene. Agũka kũmũhe rĩu. Tũrũaga ithuĩ mantu kĩrĩa andũ a rũrĩrĩ rũmwe tondũ nĩ ndĩrenda kũmenyeka gũkĩra, na nĩkĩo wona nginya mũndũ ta Rigathĩ ona makĩmenyaga he's the strongest guy, no maramũkoria haro. Yes, no maramũkoria. No maramũkoria haro. Tondũ nĩ marenda kũhũrithania we na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro nĩ mwana wa Rigathĩ. Kwaria ma, nĩ mũnini kũrĩ we. Mũno. No na no ũkore ona ũhoro ũyũ ndũmire na ũĩrĩ, nĩ kamũndũ tawe gathi gaikara handũ, ũkamenya haha rĩu ciaca cio cikĩrĩ cama gũkĩrwo magĩikania makira mũno ningĩ rĩ, ti wega. No sometimes it gets dangerous. No andũ aya nĩ andũ ahũnu. Ke makarangane. Wacha wakarangane. Haya, kĩmaikarangane toguo mũndũ Nĩ ũgwĩtwo. Ahũnu, we wĩna kĩ? Haya, nĩ maikarangane toguo mũndũ ũgwĩtwo. Nĩ Thambo. Tondũ nĩ ahũni ĩramagia. Ko nĩ ahũtu Korwo nĩ matingĩkarangana. Ahũtu matingĩrĩ kũ mararora, akona haha ndĩraheo 2000 na ndĩrenda kũheagwo 4. We wĩna kũ gwa kũrũa? Tiga wĩikare haha Ũhorere. ũthome ngathĩti, ũreherwo ciringi ciaku 5 wĩinũke. Rĩu twambe tũikĩrie mwĩroreri wakwa kana tũkorwo tũgĩikĩria, no ndũgetikĩre wĩra mĩtambo nĩ amũrĩ tũgĩcokeria tũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa gatatũ wa icera rĩrĩ rĩa President William Ruto na mũthenya wa mũthia. Maũndũ megũkorwo makĩhana atĩa? Koguo aha, alright, koguo ndĩrakĩrwo tũtikambe gwĩkĩria, twambe tũthiĩ na mbere o ũguo nĩ tũkĩũrania atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ icera-inĩ kana akĩrĩ icera rĩa tũ icera-inĩ rĩa President William Ruto arĩ mũthenya wa gatatũ na wa mũthia. Harĩ tabarĩra iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩrugũrio nĩ tabarĩra itiganĩte na makĩria kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na kũrĩa egũgĩkorwo agĩtirihĩra icera rĩu rĩake. Harĩ na ũndũ wonekire na gũkĩrĩkana atĩ nĩ kwarĩ na andũ manyitĩtwo na gũkorwo atĩ kana ambunge gũkorwo atĩ nĩ methete andũ nĩguo moke maugĩrĩrie ũhoro ũrĩa watũmire nginya mũnini wa president arakare na njĩra nene, na nĩ kĩeha mũno nĩ tuonire nginya mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa atumia kana mũrũgamĩrĩri wa atumia Anne wa Mũratha akĩrũgama na kuga atĩ ateti kana atongoria nĩ maheo gĩtĩo. Tũgĩũka he kĩũria kĩa andũ gũkomborwo kana maũndũ ta macio rĩ, nĩ tũranie atĩrĩrĩ, ground ihana atĩa? Ground ũrĩa ĩrĩ, wa mbere nĩ kũhũte. Njaa iko juu. Ngwĩraga ndarũgamire kũhoya gĩturwa ona ndĩ mwega, ndĩ mwega atĩa, njaa ĩgagũthũkĩria. Rĩu rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkora mũndũ mũhũtu, mũndũ ũmwĩre wona waugĩrĩria haha nĩ ngũkũhe 50, egũkĩaga kugĩrĩria karĩa. Ground nĩ kũhũta, na most of the time ona voters acio aya ona magĩka ũũ mekaga ona makiugĩrĩria, ndamenya nginya ũrĩa areka, nĩ ciringi ciake 50 ararutĩra wĩ wĩra. Tondũ ndũngĩrwo ũke shout ũkorwo ndũrĩ mũrĩhe. Ũgũgĩthiĩ mũgũnda kana ũthiĩ ũkarĩithie? Koguo o nĩ wĩra marĩ. Ground, reke tuge ona rĩngĩ ndĩrakugĩrĩria nĩ ngwendete. Koguo we can't judge the ground. Na wa mbere nĩ waigua rĩu ũguo story ĩyo wauga ya ndora rĩ, waigua no kũranjia kwagĩra. Maũndũ no marathiĩ magĩrĩte. No kwa ihinda rĩrĩ andũ nĩ ahũtu. They can do anything. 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 Koguo marĩ wĩra makĩrega gũthiĩ kũrĩithia, makĩrega gũthiĩ mũgũnda. Niĩ no njugire ground ndi hau, tũtikũjanji ground. Hau nĩ tuge nĩ andũ marĩ wĩra. Good. Mũndũ ũgwĩtwo Good Luck arauga atĩrĩrĩ, "That's true, Honorable Emily, tuache vita kwa serikali." Mũndũ ũngĩ akiuga, "Salimia Emily Kiambati, Maumau girl watching from kwa haraka, nĩ chairman wa MCA wote, TR Francis nĩ agĩkũgeithia mũno." Mũndũ ũngĩ Ageithĩka mwarimũ. Mũndũ ũngĩ akiuga Na good atĩrĩrĩ luck. Mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, ũteti wa mahinda kwa mahinda nĩguo ũracũngĩrĩria njatũkano na arĩ korwo Mount Kenya twaiguana. Aya, mũndũ ũngĩ agakiuga haha, aya, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Dr Hook Agakiuga watching from Kikuyu. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook. Ateti nĩ magĩrĩirwo nĩ gũteanĩria ũteti na mambĩke na marutire wĩra mũingĩ o ta ũrĩa mamerĩire ithurano irĩ o kũraihu. Haya, nĩ gũka tũroka rĩu gũtiriha ndereti ĩno itũ tũranie atĩrĩrĩ, mĩaka 2.5 yũkĩte wathani-inĩ wa President William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua na ũtongoria wa Kenya Kwanza, nĩ tũhe ũteti gwa kahinda ka mĩaka 2.5 yũkĩte kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũthamaki ndũtũragwo. Nĩ twarĩ na Mwai wa Gĩbakĩ na akĩrĩkia, Uhuru Muigai wa Kenyatta aroka na ararĩkia, ona aya me iturwa-inĩ nĩ megũka na mekũrĩkia. Rĩrĩa wona atongoria acio magĩka maũndũ matiganĩte, ũngĩmera atĩa na nĩ woni waku nĩ ũrĩkũ tũgĩũka gũtiriha? Ũrĩa ingĩmera rĩ, we are watching. Ithuĩ nĩ ithuĩ athurani and we are the king makers. Na nĩ tũrerorera ta rĩu acio marehũra gĩthũri makauga niĩ nĩ niĩ ngatuĩka mũtongoria ũũ haha na haha. Kahinda gaka nĩ karangenia mũno tondũ ndiũĩ kana andũ nĩ gũthoma marathomirio rĩmwe. Ũrona andũ, ũraigua andũ discussion iria iria menacio, menacio ona ma WhatsApp group-inĩ, ũkona people have really matured in their Na thinking. ndiũĩ nĩkĩ kĩnyitaga aikia kura hĩndĩ ya gĩthurano gĩakuhĩ. Mana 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 ma ũhoro ũcio nani ũkĩndigithagia. Nĩ ndigagwo mũno no tondũ magarũragwo hwaĩ. Ndigagwo mũno tondũ he mũndũ tũrarĩ nake haha arauga atĩrĩrĩ, no ũkore mũndũ professor no arũgame na kĩama kĩa X na gũcoke kũrũgame mũndũ ũngĩ ona ũtoĩ nĩ atĩa kũrathiĩ arũgame na kĩama kĩa Y, no tondũ kĩama kĩa Y nĩkĩo kĩrarĩa, mama mama, mũtingĩthura professor, mũgũthura ũyũ. Kenya. Ta rĩu niĩ nĩ njũĩ kũndũ MCA nginya kũrũgama mbere ya andũ kwaria ndangĩhota. Nĩ aremirwo biũ. Wĩra wake ũkoragwo kũhũthĩra bloggers kũrĩa ngurubu-inĩ itiganĩte makorwo makĩmwandĩkĩra maũndũ. Most of them ona gĩthũngũ matiũĩ. Ona matiũĩ kwandĩka. No rĩu rĩ, Andũ acio no twetereire mathiĩ matũrehere maendeleo, okay, aha. Ĩ, maendeleo maya nĩ mũgwĩtangĩrĩra tondũ angĩkorwo voters marĩkĩroraga kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ, kĩrĩa ndĩna kĩrĩa mũndũ ũcio enakĩo nĩ gĩake na mũtumia wake na ciana ciake, na ũmenye oka amũnengera merĩ merĩ no agacokia. No, hau. Wa mbere makoragwo athuri aingĩ arĩa marũgamaga atumia ao nĩ very sharp. Ona nĩo makoragwo mamerĩte rũgama tondũ nĩ ara na agakũtũmĩra ici na ici na ici, arakĩmenya no mũgacokia. So ũrĩa ingĩenda kũmera ateti aya mekuo thaa ici thirikari-inĩ, we are watching. We are watching. And we are the king makers. Tũmwĩroreire mũno mwage gũtũderivera nĩ twacaba mũno kahinda gaka. Ngwĩciria nĩ tũramĩkire the biggest mistakes. Andũ arĩa aingĩ tũraingĩririe na kĩama. Na ũrĩa ingĩhoya nao voters, ũhoro ũyũ wa kũroraga kĩama na kũrora indo ciene rĩ, ndũrore mũndũ, ndũrore mũndũ na competence yake, ũkamũhe wĩra tondũ we nowe ũgũcoka No, ũrĩre. Werĩa mbeca, no ũthure. No ũthure mũndũ kũringana na wĩra thura wake. Mũtongoria no twatindaga kũrĩa tũkĩmainĩra tũkĩmera thiĩi mũrĩe, no nao rĩ, kumbe nĩ maigĩte cia kũ finish. Nĩ waigĩte cia gũ finish. Rĩu ingĩra voters, werĩa mbeca, tondũ nĩ ma ndũngĩkĩra mũndũ ndangĩũka gũkuonia kĩrĩa nyama ĩna wĩ mũhũtu. Ũikare ũtekũrĩa. Oi, we thiĩ Very ũrĩe. true. Yes. No ũthure mũtongoria ũramenya nĩ egũgũteithia. Harĩ na mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mheshimiwa Kuria wa Kikuyu, na nĩ tũkera Ngai ũguo hĩndĩ ya ithurano nĩ anjĩraga atĩ akenya nĩ wega mũthure mũtongoria, tondũ na mwathura kĩama, mũndũ ũcio kana kĩama ti kĩama gĩgũgũteithĩrĩria, ti kĩama gĩgũgwakĩra bara, nĩ mũndũ. No ũkorwo wĩna mũndũ mwega no ndarĩ kĩama-inĩ kĩrĩa ũrenda, thura ũcio gũkĩra ũthure mũndũ mũũru wĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrarĩ. Tũkiuge atĩa, hau nĩho tũgũkorwo twĩkĩra ndereti ikĩrĩka ritũ rĩa kerĩ gaturumo nĩ thaa 3 ĩkahĩtũkia ndagĩka 3, na rĩu ndĩrakĩrwo rĩu to mũhaka tũkorwo tũkĩingĩra ikĩrĩka-inĩ ritũ rĩa kana. Gũkĩrĩ ũguo, mũndũ gwĩtwo Emily, nĩ ngũkũhe kamweke ũkiuge kwaheri, na ndona andũ aku gũkũ nĩ aingĩ mũno arĩa magĩkorwo makĩrũmanĩra hamwe na ithuĩ, oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Humble Holt agakiuga akiuga locked kuma gũkũ mwena wa Amboseli. Haya, yes, tugĩre ũhoro. Wa mbere, thank you kũhe kanya gaka. Ngwĩraga nĩ kega, gatũmaga o mũndũ akagĩa hinya, mũndũ wĩ handũ akagĩa hinya. Na nĩ njũĩ ndikĩagaga o kaũndũ kega rĩngĩ ndakiuga na gagĩkenia mũndũ. Niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, njugaga niĩ ndĩ team kwĩyũmia. Na nyũmagĩrĩria team yakwa ya kwĩyũmia. O ũrĩa kũrathiĩ gũkiumaga rĩ, ũmania nakuo. Ũmanie nakuo. Ũmania nakuo na wĩnyitĩrĩre wĩtĩkio ũrĩa tũtirenda kũmenya ũhoyaga ũ. Wĩnyitĩrĩre wĩtĩkio-inĩ waku, tondũ nĩma nĩ harĩ hinya na gwĩtĩkia. No ndũgagĩtĩkie ũcoke mũrĩngĩti-inĩ. Wĩhumbũrie. Ũkĩra, yes. Ũkĩra na ũhoe. Nyita wĩtĩkio waku na wĩyũmie. Very true. Tondũ ona twarĩra na tweka atĩrĩ, gwĩ gwa kũma no gũkũma gwagũkora wĩ mũhohu ũkũhohera ũha na ndĩmeraga atĩrĩrĩ. Ĩkiuga uga hau atĩ atĩa gwakũma no Ĩ, ndĩmeraga gwĩ atĩrĩrĩ. gwakũma no gũkũma. Ĩ, gwĩ gwakũma no gũkũma na ndũrĩ ũndũ hakuna kitu utadu ukasirikia na huko. Kĩu nĩ kĩhiũ, ehe. Rĩu ndĩmeraga atĩrĩrĩ, tough people, tough times never last, but tough people do. Ithuĩ omũ timu kwĩyũmia to maĩ biũ. Tũkiuge atĩa, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ gaturubana. Na wakĩigua andũ mathiĩ na mbere na kwĩyũmia. Tough times never last, but tough people do. Do. Haya, ngatho cia mwanya oro rĩngĩ, Emily, nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũranĩrie hamwe nawe, na nĩndaigua ndakena mũno ona thengia ya mathaa maitũ gũkorwo matũtwarĩte na ihenya mũno. Haya, tũkiuge atĩa, ndĩracokeria rĩu na ikereka rĩa gatatũ na mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũgĩkorwo nake tũkĩigua rũgano rwake. Koguo ndũgetĩkĩre gũthiĩra mĩtambo, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mũthiĩte na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu, ngatho cia mwanya na gũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya igagũrĩro hambo. Mũndũ ũgwĩtwo Karehani na mũndũ wĩ haha akĩnjĩra ngorwo ngĩmũtambũra, ũgwĩtwo Sami yule mhambo sana, akiuga atĩ following, thank you, akiuga good show in the morning, asante sana. Twambe twĩkĩrie, ndũgetĩkĩre gũthera mĩtambo, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Asante.